ndakoire murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani agocwo ni kahinda kangi kega na kamweke kangi Ngai atuhe twaranirie tumanirie na twikirane hinya kuhitukira rwega rwa mana tugithie na mbere na ndereti kana topic ira tukoretwo tukirora kiumia giki na ni ndereti ya kuheana giving. Tukoretwo tukirora uria kiugo kia Ngai giturutaga uhoro wigie kuheana na tukoretwo tukirora principles ira tungithoma kuma maandiko-ini ciigie uhoro wa kuheana. Ni kuri maundu maingi muno kiugo kia Ngai kiaritie iguru rigie kuheana. Ndiramenya ni kuri uhoro wa gicunji gia 10 na mihothi first fruits, maundu maingi muno andu maragia, no tukoretwo muno tukirora foundation. Kuheana ni undu waki, turaheana tu ni undu wa kuheana, turaheana tondu ni kuri na gitina kana foundation kiigitwo ni kiugo kia Ngai iguru rigie kuheana. Na maundu macio nimo tukoretwo tukirora, tukarora maundu maria tungiruta namo na nigetha Ngai atuike wa kurathima miturire itu na atuike wa gututeithia. No nginya tu realize ati tutiombirwo ni undu witu ithuĩ ene, tuombirwo ni undu wa andu aria angi. Ira ni turonire Daudi, Ngai ni amuonirie na akimuruta undu ucio riria hitokera kahinda karitu muno ga kunyerirwo ni Saũlũ. Tondu handu ha Ngai kumutumira counselors, andu akumumiriria na kumwikira hinya, amutumire andu angiahotire kumiriria kana angiahotire gwikira hinya. Riu maita maingi Ngai ni endaga riria turaigua tutire na kindu twirutanirie nigetha tutuike kirathimo kuri andu aria angi, na nigetha nake Ngai atuike wa gutuonekanira na atuike wa guturathima. Ndio tuthi na mbere no rutani ucio muthenya wa umuthi. No umuthi ndenda tuone uria tungimatha ciama cia Ngai kana uria tungiona ciama cia Ngai thiini wa maundu turiganirwo nimo riria twatuika akunyitanira na Ngai uhoro wigie kuheana. Nguririkana rugano rwa Elisha. Riu turaria uhoro wa Elisha. Ndamenya ni uyu uria watigeirwo tungata ni Elijah. Na Elisha ni kuri rugano ruheanitwo rwake na mutumia Mushunemu. Kono uririkane tuthomaga uhoro ucio ni kuri Athamaki wa keri murango wa 4. Athamaki wa keri kuma murango wa 4 niho tuthomaga uhoro ucio na twambagiriria muraini wa 8 uria Elijah athiaga kundu akiruta wira wa Ngai. Na ni hari mutumia wonire muthuri uyu, kiona muthuri uria ndiramuona, muthuri uyu ni wa Ngai, cigo iria aragia na maundu maria ekaga, mundu uyu ni wa Ngai. Na kiugo uyu acio uyu ndigwitikira ahitukage haha oro uguo. No nyende gukuririkania Middle East ni gukoragwo na wethakari iria tuagwa kana ria kana gabiu. Na ni hakinyira handu akiona reke ndimuthondekere handu riria hitukira haha agoka ngamuheto irio ndikumwagera sapa agakoma agokira agathie handu hagu githia gotuko. Noguo niguo mutumia ucio kire onaga Elijah na ndungata yake na akiaria na muthuri na makimuthondekera handu. No matiamenyaga ati utana wao guthi out of their way nigetha matuike aguteithia kana kurathima mundu uyu ni kiama metagia. Andu aya ni maikarite gwa kahinda karaihu muno magietha mwana na mationete. Ni makinyete handu na maka give up. Iyo ni chapter makinyete handu maga cross. No njendo kuririkania tokoro nawe ni kuri chapter kinyete handu no ga cross. Mundu akogwetera ugaga ndukaheo ndoto icio, ni tiga gutindo kinjira maundu macio. Ucio ni ndahingire. Ngai angienda gukawika ni akawika at his own time. Ndenda gukuririkania my brother na my sister atirimwe Ngai ni okaga na akari open ona ithima iria twathikire thiini wa mĩtũrĩre iria tuonaga taitaka hinguka ringi kana iria tuonaga ta Ngai atangetuteithia. No niguo Ngai ekire mutumia uyu. Hindi mwe Elijah akiuria ndungata yake, mutumia uyu ri na niguo ethumburite ni undu witu ri, na niguo ngiete ni undu witu ri, niguo mutana ri, niguo heanire ri, ni aria tungimwika. Na Gehazi gwiciria ni akirite uguo akarora akona guku gutire kana guku kuma riria twothe twikaga ndie ndaigua kana gakirira akiuga ni tukaga guku no guku ndie ndaigua kana ndie ndaigua kindu. Na maandiko makauga ati Elisha agita mutumia ucio akimwira we ni undu wa kwigia kuria wigiete na ithui, ni undu wa guturathima, ni undu wa gututuga, riu we nawe kahinda gaka mwaka ukite ugakorwo nyitite kana gaku. Mutumia ucio ni amwirire woi tiga kunjira uguo ma ni ucio ni ndahingire murango ucio ni ndahingire maundu macio ni ndariganirwo ndageririe kudeti goko ni woraiga murango ni ndahingire ngageria kinya thibitari mirango yo ni ndahingire. No Elijah akimwira uguo niguo ndauga. Na reke ngwire mutumia agituika wa attract a miracle ni undu wa ngoro yake ya utana
na uguo noguo gwathire. No thome rũgano rũrũ rwothe nĩ kũrĩa athamaki wa kerĩ kuma mũrango wa kana kuma mũraini wa kanana. Uguo nĩguo Elija ũgĩthoma mũraini wa 11 maandĩko maraiga atĩrĩ mũthenya ũmwe rĩrĩa Elisha okire rĩ akĩambata kanyũmba-inĩ gake na agĩkoma kuo, akĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ ita mũtumia ũcio Mũshunemu. Nĩ ũndũ ũcio akĩmwĩta nake akĩrũgama mbere yake. Elisha akĩmwĩra atĩrĩ ĩra mũtumia ũcio atĩrĩ nĩ wĩthĩnĩtie mũno nĩ ũndũ witũ, na rĩrĩ ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa? No tũkwarĩrĩria harĩ mũthamaki kana harĩ mũnene wa mbũtũ cia ita? Nake agĩcokia atĩrĩ niĩ ndirĩ na thĩna, ndũraga na andũ aitũ. Na ningĩ Elisha akĩũria Gehazi mũtumia ũyũ rĩ angĩkĩrwo atĩa? Gehazi akiuga atĩrĩ ndarĩ mwana wa kahĩĩ na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Hĩndĩ ĩyo Elisha akiuga atĩrĩ mwĩte. Nĩ ũndũ ũcio Gehazi akĩmwĩta nake mũtumia ũcio akĩrũgama mũromo-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra ihinda ta rĩrĩ mwaka ũyũ ũgũka rĩ nĩ ũkanyita mwana waku wa kahĩĩ na moko maku. Nake akĩrega akiuga aca mwathi wakwa, tiga kũhenia ndungata yaku we mũndũ wa Ngai. No rĩrĩ mũtumia ũcio akĩgĩa nda, na mwaka ũcio ũngĩ ihinda o ta rĩrĩa erĩtwo nĩ Elisha agĩciara kahĩĩ. Ngai agĩrogocwo. Mũtumia ũyũ agĩtuĩka wa gũkũti kĩama, akĩgĩa na kĩama kĩa mwana nĩ ũndũ wa ũtugi wake, nĩ ũndũ wa kũheana. Tũraria ũhoro wa kũheana. Nĩ kũrĩ maũndũ ũngĩka, na ndigwĩciria mũtumia ũyũ akĩhe Elisha kana rĩrĩa erutagĩra kũrathima andũ aya nĩ arĩ na matanya atĩ nĩ harĩ ũndũ megĩka. Nĩ kũrĩ mũndũ ugaga heana ũtegũtara, we heana. Na nĩkĩo maandĩko makaumaga ũrĩa ũrĩhaga nĩ Ngai. Na tũkorwo wĩ hau ugaga ndũraga heanaga ndũraga njĩkaga na ndirĩ ndona umithio. Ndĩ haha ngũmĩrĩria my brother na my sister, heana ũtegũtara. As long as Ngai nĩ agũteithĩtie na agakũhe grace ĩyo, thiĩ na mbere kũheana. Mũtumia ndakinyĩte akoria what is in it for me? No etirwo mũthenya ũmwe when she least expected. Elisha akĩmwĩra nĩ wĩthĩnĩtie, you have gone out of your way, nĩ wĩgiĩte mũno nĩ ũndũ witũ. Rĩu we nawe mwaka ũyũ ũkĩte nĩ ũkũgĩa kana. Nĩ mũrango ũrĩkũ ũngĩhingũra na ũhoro wa kũheana? Nĩ ha Ngai arakũhe burden, hihi ũteithie mũndũ fulani, tokorwo nĩ school fees ũrehere kana fulani, tokorwo nĩ andũ fulani marahĩtũkĩra mahinda maritũ ũrũgame hamwe nao, nawe wone Ngai agĩkũhingũrĩra mĩrango, tondũ kũheana nĩ kũhingũraga mĩrango. Mũtumia Mũshunemu mũrango wake ũkĩhingũrwo nĩ ũndũ wa kũheana. Rĩrĩa twanyitanĩra na Ngai ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũheana, Ngai nĩ atũhingũragĩra mĩrango. Ngai agĩrwo tũteithie tũtuĩke aheani, tuone ũrĩa Ngai agĩtwĩkĩra. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ tũtingĩheana makĩria ya ũrĩa we ũheanaga. Rĩrĩa mũtumia Mũshunemu arathimire Elisha ndungata yaku mena Gehazi ndungata yake, mwathani nĩ wamũhingũrire mũrango wa kũgĩa mwana. Ndĩraririkana my brother na my sister arĩa makoragwo na grace ya gũtugana na kũrathimana na kinya handũ makoria mwathani nĩ nginya rĩ, o ta ũrĩa Elisha etire mũtumia ũyũ. Na rĩkorwo mũthenya wa ũmũthĩ wakinya nawe omete ũhingũre mĩrango ĩrĩa meciragia nĩ yahingirwo, ũrehe mwĩhoko maũndũ-inĩ marĩa monaga ta mũrango ũcio wahingirwo na kana maũndũ matangĩhanĩka. Mwathani macerere, tuĩka wa kũriũkia mwĩhoko wao, tuĩka wa kũriũkia iroto iria marĩ nacio thĩinĩ wa Kristo Jesũ, tondũ nĩ manyitanĩire nawe na ũhoro wa kũheana. Reke tha ciaku na ũtugi waku ituĩke cia kũmacerera. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho nĩ gũtwarĩra gĩtũcindie na thayũ. Ũrathime mawĩra maitũ na biacara citũ, motungata maitũ, family citũ, namo maũndũ marĩa twĩkaga magacĩre marĩ mbere yaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ, twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Ngai akĩrogocwo, Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa message cianyu rũrĩ Gina Kariuki my sister. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kwĩrorera. Karathi Halon nĩ ndakena nĩ gũkuona. Dorothy Mũkundi, hallelujah. Ngai akũrathime my sister Karathi Halon, hallelujah my brother. Ngai amũrathime na mwĩke wega, ndĩmwendete, nĩ ndĩmũhoyagĩra na mũririkane rĩrĩa twatambũrũkia guoko itũ twaheana, nake Ngai atambũrũkagia mwena ũrĩa ũngĩ agatũriũkĩria iroto citũ. Ngai amũrathime na mwĩke wega, tindiai thayũ. Asanteni sana, thank you mũno.